maundu mothe macenjie na rwimbo rucenjagia maundu manene uguo gwaku mucii kugerera rwimbo rwa muthenya wa umuthi maundu no macenjie gwaku mucii kugerera rwimbo rwa Kameme TV. Akorwo hihi ni uraigwa withi muno ni tondu wa biashara yaku, akorwo ni withi muno ni tondu ukorwo nduri na handu ukaroka rucio, tamaka no urikie kwirorera tabarira ino ni tondu wa ndungata ya Ngai iria gukayaria ciugo igiri uthikiriirie, ni tondu wa rwimbo tungiina rukuhe mwihoko rucio uhurirwo thimu wirwo atiriri Martin wa Janet ni araririe ciugo ciho nawe akuhurire thimu akwire mundu muna uka wira fulani mundu muna uka haha tuteithanie tondu Ngai ni ahinguraga mirango na ageraga njira o ciothe. Guku ni Kameme TV muthingi wa ruriri, ni njitagwo Martin wa Janet mutabania wa tabarira ino kuma thaa ici o nginya cikwihanda thaa 11:30 Ngai kunyita ogeni ngakwira karibu sana nigetha tuteithie Ngai na tumwire ni agiriire na ndinagiuka o wika haha ni njukaga na my team nigetha tugoce hamwe twambararie Ngai twi hamwe nigetha tondu ino ni tabarira ya kigoco kia live ukaigua gita ukaigua soro ukaigua bass ukaigua rhythm ukaigua drama ukaigua backups na ukaigua rwimbo rwega wigwa kumucii nikio tabarira ino etagwo kigoco gia Kameme live. Karibu sana Lois Mwangi. Asante sana. Nitoka nigetha tugoce Ngai nduma kanitha-ini kuria thomaga hari Elion Sikas na majira njuke ngeithi eroeria Kameme TV momokire ngeithi icio na karibu sana nigetha tugoce Ngai. O ndina credit cianyu muthenya wa umuthi ithaa riri guko ngikirira andu 50 credit ya ciringi 200 we guthi thimu-ini yaku uhinye *811*49# urathi thimu-ini yaku ukahinya *811*49#. hena skiza ya ndi kwenda gutwarana nawe ikuingira thiini wa thimu-ini yaku ukuni forwardera namba-ini ya 0723328846 0723328846. Karibuni sana tugoce Ngai. Asante sana, karibu sana Mili Mwangi. Asante sana. Sade yako ni akorwo njega ndatinda haria PCA bustani na twarathimwo muno riu gikaribisha mwiroreri wa Kameme TV ndimwiria kuhiriria tugoce Ngai nekire twarafa tondu ni tukugoca. Amen. Mothe twina Mr. James. Karibu sana Mr. James. Aria no yo. Karibu sana. Asante. Kuhana atia? Utie na uru. Nijitagwa James. Kana James Touch Music na ndi ndakaribisha mwiroreri muthenya wa mothe tukigoce Ngai hamwe. Karibuni sana. Yes. Karibu sana Mr. James. Karibu sana Mr. Soro. Thank you muno. Ni nani ndatinda haria PCA high level ndatinda ngigoca mwathani wakwa. Karibu sana tukimugoca na tukimwambararia. Thank you muno. Asante sana. Hara mwana ule twina Mr. Mwangi the teacher. Karibu sana. Thank you muno. Na niĩ ndagitinda o kuria Kasari kuria kwa Mankush wetagwo Joy Center Church na nitwakigoca Ngai na njira njega na ira ndero kugeithia muno ni mafansi kuria mwena wa Kangema niko twatira tukiumagaria muthuri wetagwo Evans Masharia mwena-ini ucio kanitha-ini wa ICK wetagwo Tang'ara. Riu kuria gwa Teachers Talent Nurturing Academy no turagithie na mbere na kurera iheo o hamwe na Teachers Record. We wenda guthoma guitar, wenda guthoma keyboard, trumpet, saxophone, ona wenda gutuika DJ, ona wenda guthoma kothi ya mechanical wiring. Mwaka uyu maundu mothe mathiete wega. Ungenda kunyona thiini wa social media ciakwa ni Mwangi wa Kibo the Teacher page kuria YouTube noguo Mwangi wa Kibo the Teacher kana 0728103947 0728103947 kuria Nyandarua mwana wa Ndunduri Rutara muikare hau tugoce Ngai hamwe na inyuĩ. Asante. Karibu sana mundu gwitwo Pius Pianist. Thank you muno. Na ndatinda kuria PCA Kasarani ko ndatinda ngigoca Ngai. Yes. Atwakirathimwo ni Ngai ndero ni acirika kunjuke ngugeithie muno mutongoretio ni Elda Muhami na family yake manjiraga kwanza muthenya wa Friday matikomaga mutongoretio ni Elda na ndero ngugeithie ni nyina wa Ibira wa Waigwa ya kuria Nyeri makoragwo mecambiki yaku na arata aku muno manjira ngugeithie muno na matongoretio ni mwana wao gwitwo Msupa na makinjira ni magagiuka nginya no ndure wa makia matigoko thoni ni undu wakwa ati magoka ni undu mone Martin wa Janet. Uthoni tutigetie wiki imwe tutigetie Saturday imwe. Okay. Koguo no Saturday no wiki ino
Riu na Saturday. Riu Saturday rĩngĩ. Saturday rĩngĩ. Aha. Nĩ kũhũra mbũri ciambatĩte gatũ. Twambatie mbũri ũguo. Riu niĩ ndĩrakũrire nĩ ũkangora gate-inĩ nĩ ngacira karibuni. Thank you muno. Na no wega ũririkanie mũcambĩki waku kana mũrata waku. Ũthoni wĩkũ. Nĩ thaa cigana program. Kwĩ mũndũ ũngĩenda gũgagũtwara. Nekũraihu eharĩrĩrie wiki ĩno. Ona kwĩ ũngĩ waiguĩra thaa ici nĩ ũragũrana. Ararĩ na mwĩhoko rĩu nĩ acoka thĩ hanini. Tondũ ararĩ mũhĩrĩga wa Sara. Kũrĩ ona ũngĩ ũtoĩ nĩ ũragũrana. Na nĩ hĩndĩ erorera kameme. Rĩu no ũmwĩre nĩkĩ kũragĩthiĩ na mbere. Arĩa maragĩkuire ngoro poleni sana. Na nĩ ngomba gũcokia ngatho Martin nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka njĩtĩrĩ arata. Na he mũrata ũmwe witũ twĩroragĩra mũno aranjĩrire tagwo Shiro akoragwo kũrĩa mwena wa UK. Na nĩgetha kuone wega. Na nĩ arakĩnjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Na ngeithi icio citirĩ ũtheri. Nĩ aranengerire tũmĩtĩ twa gũthiĩ ngĩcihũraga. Ya kũhire kĩgĩna. Koguo Shiro Ngai amwe akũrathime na gwĩke wega. Koguo ona arata akwa arĩa matarĩ Kenya na no wende kũnyitĩrĩra kana gũtũgoka tũgĩthiĩ kana kũhe tũthanju twa gũkĩhũra mbũri. Karibu sana na muthenya ucio wa Saturday tugakiambia kindu kuma thaa 8 niguo maundu makambiriria tuthii uguo kinya kindu thaa 1 koguo karibuni sana tugacamania haria Kenyatta Road niho turagera bare ya Kenyatta Road nigetha tutumiriire Gatundu tondu kururia ni agikoretwo agithondekete bare yo wega tugakigera uguo tumite haria Gatundu hatuke Gatundu town kiuga sikinye thaa 8 koguo ugiuka kindu thaa 10 waga irio tukanaigwe wina thina. Ni undu wa direction mundu ungikenda namba ya thimu kana mundu ungikenda kuni support kana mundu ungikenda kwaraniria nanie namba ya thimu ni 0721817274 0721817274 aria matari Kenya thengi tono murathi na mbere kunjiriria kuria mwena wa WhatsApp na ni ndimwendete muno na ndirikania andu tondu ni ndikiti kumenya uguo na Ngai akurathime muno wa kuria Top Care rwimbo ni kihoti ungiruina wega utari na itherũ no rukuringire ciama Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na muthi na mbere na gutuhoera. Asante sana, thank you Pius Pianist nitugakunyitirira muno Saturday yo ni ya mweri 21 tugoka muno nigetha tugikunengererie mundu tiga kuiguaga heho haria toro tondu mũndũ iguaga heho muno ewika riu ugie na mundu muri giteithanagia tie ukona TikTok we wika kirugaga ngima kuu wina vediti riu menye riu maundu mau ni ukweherera riu rikaraga haria gite-ini waikana remote ukiona kameme TV na ividi ile ivia na mbere gwa kameme. Thank you muno na Ngai agwike maundu mega na gogona riga kona favor ya Ngai na wega wa Ngai na ni njui atungatiri ni magoka ni njui aini ni magoka ni njui ahuri biashara ni magoka arata ni magoka ma presenter ni magoka ona ahuri aina ndataya magakorwo maihurite uguo ni kuga ni muthenya munene muno muthenya waku tugoka kuria itura ritagwo Gatundu Gathaiti andu a Gathaiti Gatundu ni tugoka muthenya ucio Ngai witu atukinyaniria. Asanteni sana, karibuni sana nigetha tuthathaie Ngai tumwire ni agirire. Wewe nyumba kana wewe haria uri karibu sana muno. Uri ungi ni tukoragwo na muhuri wa ndarama etagwo Sami, tukoragwo tumuhingirite handu kanyumba gake. Riu reke aiganire uguo ni tondu wa mwathani na guku thiini wa studio twina muthondeki wa instrument ici sound igakorwo njega nigetha na haugo mucii gwaku igwe njega biu na noe urathondeka kamera nigetha wone kamera eno wi nyumba ni theru ni njega na ni urona mundu ukona ni acenjie no etagwo Daudi twinake haha na ni ura coordinate haha uguo studio kuria iguru twina producer maundu ma mothe nigetha makorwo mari mega etagwo Mr Karanja na timu yaku yothe ria mwena uku iguru. Ngai twamarathime na meke maundu mega. Tabarira ino ni ya kugoca Ngai, ni ya kwambararia Ngai, ni ya guteithia Ngai. Uguo mundu wothe unyitaga itemi ndari hindi akaima uguo guku ni tondu ni wira wa Ngai urutaga, ni tondu tutiukaga kugathiriria Martin wa Janet haha, tutiukaga kwaria cianga cia murengo
uyu kana murengo uyu tukaga kwaria o cia Ngai witu tu uria watinda ukiaria uria ukumenyereire utuko na muthenya ucio niwe twoka kwambararia na niwe twoka kwaria ciake mundu gwitwo Lois ni wakorwo wera andu twina credit na ndona no ambie gutuma message aria merekera rwimbo ruru gwitwo ni ngwenda gutwarana nawe no wega ukimaririkania uria marahihinya nigetha mundu waingira TV ni thaa ici ri oe thimu yake na microphone yaku ndaigua ikuraihu ndikega na Daudi araigua i sawa haya karibu urathi thimu-ini yaku ukahihinya star 811 star 49 hash urathi thimu-ini yaku ukahihinya star 811 star 49 hash hena message ikuingira thiini wa thimu yaku ugu forward namba-ini ino ngukuhe 0723 328 846 0723 328 846 ithaa riri ria mbere ngukongekirira andu 50 credit ya ciringi 200 haya thank you very much uguo niguo gwika ututumire message yo kwi namba ya 0723 328 846 gona mwerekera wako kana producer ni anyitite video nigetha akumenyithie rwimbo ruriku we wi mitambo-ini thaa ici nayo atararirikana rwimbo ruriku nigetha uhihinye ucio ugutaririo ni kairitu kau ke hau kararia wega na mugambo producer nigetha tuigire rwimbo-ini kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash ni star 811 star 49 hash unaria magero mengi wenowe murata waku sana thank you wewe mitambo-ini ndiramenyithio kuria Nyeri kwina mashabiki maingi muno me mitambo-ini asante sana ona Mr Githaiga ni unjirie ni uthire kuona your dad mungeithirie muno ni mukurino na ni tumwendete muno andu aria mekuria Nyandarua message ni nyingi muno turagiciamukira andu aria meguku Nyairobi Kiambu County turona message ni nyingi muno ni iroka haha thiini wa screen-ini na tugaciamukira na njira nene muno ona inyu mwikuria mwena wa nja ya bururi mugagitwirorera na njira nene muno kuria mwena wa Kameme TV Kenya haria YouTube ya Kameme TV page ni ya Mati Janet HSC kukwima fans maingi muno matafarira ino Ngai amurathime na mwike maundu mega tugithie na mbere na kwambararia Ngai tugithie na mbere na kunengereria Ngai ugoci guthie na mbere na kumwira ni agireire umuthi ni Sunday njega muno mweri uyu wa iri twambe twire mwathani wega ni tondu wa guturehe mwathani tugugutia muno ni tondu wa wiki ino ona mweri uyu wa iri mwathani ni utumenyereire kuma Januari ona thaa ici toka gukwambararia Ngai we no tumenyereire tabarira ino i moko-ini maku mundungata yothe ikurugama haha yaria ciugo ciaku mwene hinya wothe ciugo cio cituike cia guteithia mwiroreri witu nacio nyimbo ciothe tukuina haha mwathani nyimbo icio iteithie bururi witu iteithie mwiroreri uratwirorera haha ituike cia kugarura o mundu o wothe na ituike cia kuguna o mundu wothe uratwirorera haha mwihoko na kirigiriro ciothe ci moko-ini maku thiini wa tabarira ino twahoya uguo tuyu ni ugututongoria na ni ugutumenyerera thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahona twetikia riu kuhiriria tuteithie Ngai tumwire ni agireire mwiroreri wa Kameme kiria gwika no kundumira message kwi namba ya 21182 kukwina message ukundumira na gikorwo wi kuria Kameme TV Kenya ku no wiki ndumiriri yaku kugerera o yothe ni gukorwo ngimithoma uguo tukwina nyimbo igiri ni getha ngorwo ngithoma message cia mashabiki maria mothe megukorwo matumire message kuma kuria mwena wa Kameme TV Kenya aria maratuma gwa Kameme TV koguo the tuko tugitwarana nao kinya cihande haria 11:30 Kameme TV muthegi waru ni tuyoneire githima kia mai me muoyo muhiriga-ini wa Juda ni tondu hau uri ni githima hau magaraga ni githima haha ni githima na nikio tukumwira mwathani amukire ogoci ni tondu ni Birishiba githima kia mai me muoyo haya ndeoneire
githima kia mai me muoyo mwĩrĩga-inĩ mũrĩrĩ ũrĩa wa Juda mũrito ũrĩa wa Daudi nĩ atherũku gĩthima kia mai me muoyo roi gĩthima kia ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete roi gĩthima kia ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Ngai Kameme Jesu witũ waigire ũrĩa ũkũnyua maĩ marĩa kũmwenda kanyota ũrĩ ngoro-inĩ yake kũrĩ therũkaga njũĩ cia maĩ mega maĩ matarĩ majuge gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete roi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete Ngai gũtũra nyuaga maĩ ma gĩthima kĩa Bishop maĩ matarĩ majuge nĩ rũgendo-inĩ werũ-inĩ ũyũ wa mathĩna nyuaga maĩ tondũ nĩho ũteithio wakwa gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete roi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete thiaga hau gĩthima-inĩ ngĩnyuĩra maĩ kahota gũthiĩ rũgendo wega wa Ngai ũrĩ twaranaga na niĩ na guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte roi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete roi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete Mũsamaria amũkora gĩthima-inĩ amwĩrire nĩ niĩ maĩ marĩ muoyo na ũrĩa ũkũmanyua ndakanyota ũrĩ roi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete roi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Ngai gĩthima-inĩ ngĩnyuĩra maĩ kahota gũthiĩ rũgendo wega wa Ngai ũrĩ twaranaga na niĩ na guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte roi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete roi gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo nyendete
Ngai mũnyũmbi ũngĩona ũitarĩ kĩnethino Rĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario nyũkia ngumo na waciinĩ ciaku Ngai witũ Yenathiĩ ndona thĩna thũ ciakwa ithengaga Ningĩũragia Ngai wakwa thiĩte kũ Nĩnĩo maumbagĩra tũnua twao Nĩ Jehova Ngai no kanomuya Nĩngũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona ũitarĩ kĩmethino Rĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario Ayũkia ngumo na waciinĩ ciaku Nĩguo Ngai Nawe ndũrĩaga ningĩ ndũkomaga tondũ indo ciothe ciumaga gwaku Nĩ wega waku ndũkĩgerekanio na wega wa mũndũ wa ũmũthĩ Nĩngũkumia Ngai mũnyũmbi
Ndaunyukite kiuma kwa wainga, ndaunyukite kiuma kwa wainga, Jesu akenjoya kĩthambia wega akĩhumba nguo ya ũhonokio kwa wainga, ndigacoka ndigacoka kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka mũthuri wa tũra kwa wainga, mũthuri wa tũra kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ ũyũ mũthĩni Jesu arawĩta kũhonokia kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka mũtumia wa tũra kwa wainga, mũtumia wa tũra kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Jesu arawĩta kũhonokia kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka mũirĩtu wa tũra kwa wainga, mũirĩtu wa tũra kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Jesu arawĩta kũhonokia kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka haleluya. Mwanake wa tũra kwa wainga, mwanake wa tũra kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa mũthĩni Jesu arawĩta kũhonokia kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka Ngai witũ. Nĩngenetio nĩ kũhonoka, nĩngenetio nĩ kũhonoka nĩndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio nĩ Saitani kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka kwa wainga, ndigacoka kwa kereke, ndigacoka asante. Osho Ngai. Oh. Ni Sunday ya mweri nyanya. Wewe uraigua atia uhurukite gwaku nyumba uka
thank you. Mundu gwitwo Naomi Kariuki urajira kuma Naivasha no Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngai amurathime aikaria kure Naivasha nigukorwo mwi fans a Kameme TV. Mundu gwitwo Mary Kim na kuona sana wakiuga Kate na mundu gwitwo Muthama ukaitogoshe Ngai. Asante sana mundu gwitwo Erinja ngaho gakiuga kuria Githabai dauma kanitha riu niko kwa TV na watch Kameme TV. Thank you Mr. Erinja gahogaye kurathime na gwika maundu mega nigukorwo wi fans witu muno wareke kuma kanitha na riu wi haha. Mundu gwitwo Esther Wanjiro wakijira kigosho kiagirite muno Martin wa Janet rwimbo ndahunyukite ngima kwa Wainga ndona andu ra makeni no rwimbo ruu Jesu agitwoya agituhumba wega nikio tumugocaga na kumunengereria ugoci tondu kuu tutigacoka ndirakaririo ni andu akuria Murang'a kanitha wa ACK na meici ni mukorwo mugie na hadafu tondu riu mutigikiie nyumba cia Ngai ginya mwenjaga ugathie biu nyumba ya Ngai ugathie kuiya indo cia Ngai na wathi wenjaga ukaruta nguo biu ciothe tukona njaga yaku igikira hara kigongona-ini igikira hara kigongona-ini igakira hara kigongona-ini ni wega tutie kigongona kia Ngai ona tugithiaga gwika maundu maria magirire ono gitumwo wika maundu moru wira wima nyumba ya Ngai tigana nayo nyumba ya Ngai tigana nayo tiga kuiya indo cia Ngai kuna andu marathire kuria Murang'a na maraiya indo cia nyumba ya Ngai maraiya indo nyingi muno na maraiyaga menjaga koje guthukia muno mukaigira nyumba ya Ngai mwenjaga wenjaga biu riu ucio to akimenyirwo ni mutumia wake tondu hekana na ndaihu uguo na ina gatoguo riu ucio bica yake tondu ni ironeka wega akihituka uguo riu ucio mutumia wake no ongeruga maige ucio ni mundu wakwa tondu ni oi mukonyo ni oi na hagi riu o mundu ni ari kapati gake karia hihi aroragwo uguo gathe riu ucio no riu woka kigongona-ini winjaga cuari maundu make no urigwo na Ngai agakorwo ahana ati agitwira andu amwe tondu kuona ni kunyarara Ngai kunyarara kigongona kunyarara wira wa Ngai uguo na inyui muratumwo mugeke uru thiini wa nyumba cia Ngai no wega mwimenyerere kwigwatira kirumi tondu kirumi kiu gitiga kuma thutha gigutwe kumite thutha gwata njiarwa ciaku gwata family yaku gwata we mwene wereherera mathina weherera ruo na maithori tondu na ciana irio gatiga guku thi wa matigira ruo ona we mwene ugutura na ruo uguo no wega gutia nyumba ya Ngai kumitia ni kindu gia bata muno ona okorwo no turakirwo twi wira ona okorwo muno marakiuga nyumba cia Ngai imwe ati cikarithagĩrio kindu gitagwo ati nguku na ingi cirogotagirwo matumbi koguo mundu anyorarĩtie nyumba ya Ngai akaiga ati kuu kurithagĩrio nguku kuu ndiona kari gwake ukarithagĩrio nguku kuu uguo ndiona we mwene akiuga atiriri ati nyumba cia Ngai cirithagĩrio nguku ni maheni tina matumbi na igutwika no maheni no gukorirwo kuma ria ndaciarirwo ni ndiakorire nyumba ya Ngai na ngikora wega wa Ngai na ngikora nyumba ya Ngai wira uria rutagwo na korirwo ni ndaciarwo ndiaingĩririo nyumba-ini ya Ngai uguo na ngimenya nyumba iyo ni ri kirumi na ni ri kirathimo uguo no wega ona twathoma tuthome atia na tuthome Biblia na tumenye maundu maingi atia maundu matigatume tumene Ngai maundu matigatume tumenye muno ona gutwika ni gukiritwo uge witu no gugeka atia no gugatunina uge witu ni gukora mundu ni agena uge muingi uge ucio agena naguo muingi akabi confuse andu na kumuonia uria andu mabati kufuata no mumenyerere wira uyu he uria wambiriirie na wambirio ni aciari aitu na tutigatiga wacirio ni aguka witu tutigatiga ababa witu tutigatiga nie kiremba giki ni ndira mundu ohe tondu ingikwira wohe giki ni kirito my brother no ndirathithia nakio giki ndingimwira wohe giki kwanja ni kuihuru kuu thaa ici riu kuihurite nga riu ni ndingikwira wohe kiremba tondu imana yake ya kiremba so uguo we ikara kuu ukoragwo hucagia Ngai kuu abararagia Ngai hujia Ngai akorwo ni ukwenda guka gwa kurino ukatukuonie mutaratara wenda PCA ukatukuonie PCA uria yikagwo wenda ACK ukatukuonie nowe na twikaga mutaratara ucio kuringana na twakorithia aciari aitu twakorithia mami witu ababa witu na tutingikiura na mami witu ati tuge ni tugwitongoria so ona twamenya maundu maingi
tutikaimenya-inĩ ya ũhoro wa Ngai. Ũguo noguo ngwendaga kwĩra eroreri akwa tondũ ndĩmwendete mũno na ndĩmũtĩĩte mũno, no wega kũmenyagĩrĩra nyũmba ya Ngai. We ũikarĩte hau, tĩaga Ngai waku, tĩaga Ngai. Ona ũngĩaga kũmũmenya mũno, mũtĩe tu nĩ tondũ wa mĩhũmũ. Ta maka mĩhũmũ ũyũ ndũĩ kũrĩa ĩraima, na we nĩwe ũramenya kũrĩa ĩraima. Ngai ũcio ũcio ũraiga we gũtirĩ, ũcio ũraiga gũtirĩ. Mata mau ũrameria ta maka nĩwe ũramenya kũrĩa maraima, na we ndũĩ. Ta maka nĩwe ũĩ kana nĩ gũkinyia hwaĩ-inĩ. O ũguo tu ona ũmũgoce nĩ tondũ wa kaũndũ kau tu, ũmwambararie tu nĩ kũmenya atĩ we nĩwe wĩna hitho ya gĩkuũ, we nĩwe wĩna hitho ya kũmenya matuku marĩa ũgũtũũra. Wamenya ũguo rĩ, ũkamũgoca na ũkamwambararia. Nĩkĩo tũkaga haha kũmũteithia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire na kũmũnengereria ũgoci. Ũguo we hau ũguo mwĩroreri wa Kameme, ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, enda Ngai no mũtĩe mũno, no mũkumagie na weherano na njĩra cia andũ arĩa othe mangĩenda gũkwĩra gũtirĩ Ngai, na weherane na ndundu cia andũ arĩa othe mangĩkwĩra atĩ igũrũ gũtikoragwo Ngai, na weherane na andũ arĩa othe matatĩte nyũmba-inĩ cia Ngai, na weherane na andũ arĩa othe matatĩte ndungata cia Ngai, na weherane na andũ arĩa othe mangĩkwĩra nĩwe wĩikarĩtie gũkũ thĩ ĩno. Ta maka kuma mataneti pamwanyu nĩ angĩingĩrire harĩa mataneti na wage kuma, no nĩ tondũ wa Ngai, akiuga we ume, na igire ume nĩ tondũ wĩna gĩtũmi. Nĩ tondũ ũguo Martin ainaga haha, nĩ tondũ ũguo Royce ainaga haha, tondũ Mwangi ainaga haha, Mary Mwangi ainaga haha, nĩ tondũ ũguo mahũraga keyboard na arĩa angĩ ngita. Ũguo Ngai nĩ amenyaga kĩrĩa gĩatũma njiare mũndũ ũyũ, kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũyũ oke thĩ ĩno, kĩrĩa gĩatũma we ũke. Ũguo kĩrĩa gĩatũmire Ngai oke rĩ, gĩtungatĩre. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai agũteithie, gĩtungatĩre no mwende. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, ithaa rĩrĩ rĩngĩ kana ndagĩka cigana ona mũndũ gwĩtwo Daudi. Ũngĩona hena mũtungatĩri hau ũguo, no wega ũkorwo ũkĩmũingĩria haha nĩgetha okorwo agĩũka haha nĩgetha akorwo agĩtũhingũrĩra tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya kĩgoco gĩa Kameme gũkũ Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Lois, Yes. no tũrona message cia andũ arĩa maratũma Skiza na kuga ũrĩa marakĩenda gwĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo skiza code, na nyĩmbo ici tũkĩmeraga gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ nĩ wega nigetha thimũ yaku igatiga gĩtinde kĩgamba ti nĩguo igakĩgambaga nyĩmbo njega ciĩna Ngai. Nĩguo. Wow, onokorwo to ũkinyĩrwo nĩ credit kĩu no wega gũsupportaga ministry na gwĩkĩra nyĩmbo. Ũguo gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ nĩ tũhũ thimũ yaku inage tu rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet. Yes. Tondũ ona rwa rũinaga thimũ-inĩ yaku rĩ ndũmenyaga nĩ rũrĩkũ. Ũtangĩreka rũrũ ũramenya nĩ rwa mũndũ ũĩ. Rũrũ rwa mũkũri no ũinaga ha Kameme. Rũrũ rwa Kameme TV rũinage thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Yes. Watwĩra tũrahihinya *811 *49 hash. Yes. Wewe na thimũ yaku ũrameoka hinya *811 *49 hash. Hena message iroka. Yes, matuikirie. Yes. Namba-inĩ ya 0723 Yes. 328 846. Uratuikirie namba-inĩ ya 0723 328 846 na ithuĩ tũgũkũmbũre credit ya ciringi 200. Good. Kona producer nĩ anyitĩte video nigetha akuonie rwĩmbo nĩ rũrĩkũ. Kwĩgwatĩra nĩ ngwenda gũtwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811 *49 hash. Nĩ *811 *49 hash. Unarĩrĩa magĩrĩo maingĩ we nowe mũrata waku. Thank you. Nĩ ũndũ wa wewe mĩtambo-inĩ, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Mũruga wa Dini, asante sana gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Thengio, nĩ Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Nĩ ndakĩona message yaku. Mũndũ gwĩtwo Ibrahim Ndung'u kuma kũrĩa mwena wa United States, kũrĩa mwena wa Kitale, kũrĩa mwena wa Kinari, wakĩnjĩra uko tune sana na tabarĩra ĩno nĩ kũrathimĩte mũno. Message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa maragĩtũmĩra, nangĩ makagoca Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo o mũndũ nĩ agĩthire kanitha na ũngĩ ndanagĩthiĩ, na ũngĩahu
ahurukite gwake nyumba araigua nyimbo na ithu tukwiraga haha ni nyimbo tugagutukanania na kiugo, haha ni rwimbo tugagutukanania na kiugo, haha ni rwimbo haha nakio kiugo tugagutukaniria nigetha wi hau mucii ukaigua wi haria hagirire. Na ngona our bishop Freshia ni arikitie kuingira guku mitambo-ini ino ya Kameme TV na mafans ni mamwendete muno na makamutia. Uguo riu ni ndona riu ni ndeciria wewe hau uria waigua ni Bishop Freshia riu no wakuhiriri na wongerera volume. Karibu sana Bishop. Thengiũ mũno. Kuhana atia? Nĩ kwega. Kuma kwirigana. Wega. Ngai no akumenyereire. Nĩ amenyereire. Na ngamucokeria ngatho. Nĩ woka na wi smart. Thengiũ mũno. Kamageithia harĩa no maririkanie rĩtwa no kimere ũmũthĩ woka no horo ũrĩkũ? Nĩguo. Yes. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Yes. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Freshia wa Njenga, unjegi itura rĩa Rironi na kanitha wa Tabernacle for True Worship Church. Na nĩ ndoka nĩ ndanyitwo ũgeni rĩngĩ. Sure. Na ndoka nĩgetha twaranĩrie. Martin witũ nĩ kwega kũrĩa nyumĩte na una kanitha-inĩ na ndatũmwo ngeithi ndĩmũgeithie na nĩ njũĩ nĩ mwageithĩka. Tukageithĩka mũno. Ĩni. Nĩ turamenya watũmwo nĩ kanitha. Nĩ kanitha. Yes. Na nĩ wega. Na nĩ makenaga mũno rĩrĩa ndĩroka. Na magakiuga kigoco nĩ mafans aku nĩ meroragĩra. Ngai agocwo. Na mũthenya wa Friday nĩ ndĩrarĩ handũ hegwĩtwo Gesha mathiko ma brother ya mũndũ gwĩtwo Bishop Karanja. Na tũracemania na mũndũ gwĩtwo Wandaro. Zakari Wandaro. Aranjĩra nĩ fan wako. Koguo nĩ ndĩramenya onake nĩ aragĩkwĩrorera. Zakari Wandaro nĩ mũkũrinũ witũ. Yes. Ũcio no nginya akoragwo hau mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Thengiũ nĩ tondũ woguo tũkanĩte nĩ mafans. Na ni nĩ ngoretwo ngĩamũkĩra message nyingĩ mũno. Yes. Cia andũ arĩa makũhiũkĩtie na gũkwenda. Nĩguo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa woka haha nĩ ũmarathimaga. Na ũndũ ũrĩa makenagia atĩ wambaga kũhoya nĩgetha ũkaingĩra kiugo-inĩ. Na rĩu niĩ ndikwenda kwamba kuongerera maũndũ o ũrĩa ũmenyerete rĩ ndwambe ũhoye tũhingũre kiugo. Ĩni. Na rĩu ta na mbere ndageithia andũ othe kwanza aya marerorera TV-inĩ ũmũthĩ niĩ acio nĩo ndahe kanyaga ka mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki mwega Ngai wa matu-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho we wombire thĩ na igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrokumio mũthamaki wa thamaki. We wambararĩte igũrũ mũno gatũrũme ka ũthingu, we ũtũgĩrĩte igũrũ mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩwe ndambararia Ngai wakwa na ndagũkumia mũno mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũkumia na ndakũinamĩrĩra mwathani. Thengiũ Baba nĩ tondũ wa kahinda gaka Ngai waheo rĩngĩ mwathani nĩgetha njũke gũkũ gwa Kameme TV heane ũhoro wa kiugo gĩaku Jehova. Rĩu ndagũthaitha mũthamaki mwega harĩrĩria mwathani ndwaraga metha Ngai gũtarĩ narĩ mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũthaitha mũthamaki wa Isiraeli maũndũ macio mangĩ mothe tondũ nĩ marũgamaga nĩgetha mathĩkĩre kiugo gĩaku Jesu mwega. Reke marũgame mwathani Ngai wa muoyo nĩgetha kiugo gĩaku gĩoke Mũrungu mwega gĩtuohore mwathani wa muoyo gĩtũhonie awa mũthingu na kũrĩa gũtararĩ na njĩra Baba niĩ ndoka kuga nĩ gũkũgĩa na njĩra tha-inĩ ciaku no tugi-inĩ wa mũrũ wa Jesu. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kana ndarehe ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Matini nĩ ngũikarĩte na haha hĩndĩ ĩyo ũkwaragia ũhoro wa mũndũ ũrorũraga kĩgongona-inĩ no nyende gũkoreti kidogo ũcio na ndararĩ mũici ũcio ararĩ mũrogi mũndũ kũhĩtũka kĩgongona ũcio ararĩ mũndũ mũru tondũ mũndũ wa kũiya wa kũici wa kawaida mũndũ ũcio ndangĩruta nguo aingĩre kĩgongona-inĩ ũguo. Andũ nĩ magĩte gwĩtigĩra Ngai na nĩ ndaigua kiugo kuma rĩrĩa warerirwo ũguo noguo tũkĩrerwo hĩndĩ ĩrĩa twareragwo ithuĩ tuonetio ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na gwĩtigĩra nginya maguta ma Ngai. No andũ nĩ megĩte gũkorwo na wĩtigĩri wa Ngai. No reke ngwĩre mũrata wa mwathani kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ngwenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai nikire muoyo na kwina ciugo nyingĩ mũno cigũkoragwo ciĩkwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga na maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga o mũthenya. Na kiugo kĩa Ngai maũndũ-inĩ macio mothe mangĩaga kiugo kĩa Ngai nĩ magaga mwerekera.
koguo kiugo kia Ngai nikio ndakurehera muthenya wa umuthi nigetha twithurire kiugo kia Ngai tondu hindi ria kiugo kia Ngai kiagwa muturire-ini wa mundu maundu ma mundu ni gucenjia macenjagia koguo ngithie na mbere murata wa Mwathani ni ngwenda witikire hau uri kana ni ngari-ini uri kana ni kuri witikire gutua handu hau wikarite handu hatheru handu hamure ni Ngai nigetha twarie uhoro wa kiugo giki kia Ngai. Kiugo Ngai kirauga thiini wa Hibrania 4:12 kirauga atiriri uhoro wa Ngai ukoragwo we muoyo na ni urutaga wira na ni mugi gukira ruhiu rwa njora utemaga urungireirie wega ugakihota kugayania kinya haria muoyo na roho inyitaine na ugakihota kugayania marungo na maguta maria makoragwo thiini wa mahindi ninge ni uhotaga kumenya meririria na meciria murata wa Mwathani andika Hibrania tondu ndauma haha ni ucokaga kunjuria haria thomire riu andika hau ni Hibrania na point number 1 kiugo kia Ngai ki muoyo murata wakwa na murata wa Kameme TV kiugo kia Ngai ni gikoragwo na muoyo twaigua atiriri ati uhoro wa Ngai ukoragwo we muoyo ni kiugo kana uhoro wa Ngai ukoragwo we muoyo na ni urutaga wira ngwenda gukwira atiriri ati kiugo kia Ngai ri kiugo kia Ngai ni kirutaga wira ni kuri na ciugo nyingi muno twanaririo miturire-ini no hindi ria kiugo kia Ngai kiagia thiini wa mundu yukaga kugarura muturire wa mundu tuigua ni gikoragwo muoyo na ni kirutaga wira kiugo kia Ngai ti decoration kiugo kia Ngai ti mugemi uria wanagemio ona hindi ria kwina birthday kana kwina maundu matiganete kiugo kia Ngai hindi ria kiingira thiini wa mundu yukaga gikagarura mundu urekaga maundu moru gikamutua mundu mwega Saulu ari munyariri wa kanitha na ni anyariraga kanitha na njira nene no hindi ria uhoro wa Ngai wa mukorire hindi ria kiugo kia Ngai kia mukorire no kumugarura kia mugarurire murata wa Mwathani hindi ria kiugo kia Ngai kiingira thiini wa mundu gitiendaga kwimenya mundu ucio kana ni munyui wa bangi kana mundu ucio ni munyui wa njohi kana mundu ucio ni kanitha aranyamaria onacio marokirira kigongona kindu kiria magite thiini wao ti maundu maingi magite ni kiugo kia Ngai magite thiini wao tondu kiugo kia Ngai kiaragia na gikauga wega ati mere itu nio kigongona kia Ngai koguo angikorwo ni arona igongona iria ciekwo itire na Ngai ambite we mwenyewe kana mambite o wenyewe kunyarara Ngai tondu kiu araria oru nakio wa Ngai ni hekaro ya Ngai itikira kugarurwo ni Ngai murata wa Mwathani tondu hindi ria kiugo kia Ngai kiingira thiini wa mundu tugwate ginya ni mwaki ucinaga ni gucinaga cinaga na gikagayukania kiingiraga maru-ini macio maku maru macio mayunaga magokira na makarogama kiugo kia Ngai kiuga ni kigayukanagia gikaiga maguta kando wimenyere Ngai menya Ngai tiga kurora Ngai hekaro-ini icio tuingagira we urora Ngai wimenyere Ngai gia na kiugo kia Ngai thiini waku tondu kiugo kia Ngai ni muoyo wona wamenya kiugo kia Ngai ndugutukanirwo ringi mundu uria wina Ngai yes aragia Ngai no mundu uria utari na Ngai thiini wake ndangihota kwaria uhoro wa Ngai ucio menya Ngai no mutungatire to ni mwihokeku Jeremia 23:29 irauga atiriri ndumiriri yakwa ihana mwaki ndumiriri ya Ngai ihana mwaki ni cinaga gutira makania kiria kigitwo muturire-ini waku ndumiriri iyo ndakurehera muthenya wa umuthi yes version ingi ikauga uhoro wa Ngai uhoro wa Ngai kana ndumiriri iyo ni mwaki ucinaga mwaki wigagira na ugacina kiu kirari kiuru wigira na Ngai thiini waku na kwigira na Ngai thiini waku no ugeire na uhoro wa no ugeire kugia na Ngai uhoro waku kugia na uhoro wa Ngai no wimenyeire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Bishop utaborugamire hanini hau tondu ndendo thina sermon ino na mbere twarugaitha yes ni tondu ni ukumirikia wega ati kiugo kia Ngai ni mwaki na kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai mundu wina kio thiini wake yes
ni aragia uhoro wa Ngai no mundu utari na Ngai thiini wake ni wacio urakora makeria matuhuhu ona Ngai ucio ndamoi ni wacio maraiga ona gutiri Ngai yes tondane na ni wacio mararugama makera andu ahunja me wira yes ni wacio mararugama makahura nyumba cia Ngai ni wacio mararugama makahura nginya atongoria aria maramatongoria tondu thiini wao ni magite Ngai thiini wao no mundu wina Ngai he ciugo atangihota kurugamaria mundu wina Ngai thiini ni yunaga kanua mundu wina Ngai ni aremagwo ni kuruta ciugo kanua nigetha aririe mundu uria ona nioi muthamaki ndangirumwo ona nioi mutongoria uria wikuo uretwo president tondu gutiri ungi ndarumagwo either kana hana atia either kana ni areka u either kana ikairio u kana ratutongoria u tondu muthamaki na korio Biblia ni yatuhenirie ati muthamaki aimaga kuria kwa Ngai na athuragwo ni Ngai na kwenda-ini gwake na konde ndire ri agiagikire undu ni agiakire uri agiakire ni either mweherie kana wekio kiundu na no wina hinya wa kumweheria na no wina hinya oguo twimenyerera itonua twitu na tumenyerere kurakaria Ngai nigetha Ngai ndakarakare ambie gutuhura Kameme TV muthingi wa ruriri thengiu muno tukaba kuruga itha oro hanini tuthie kuria matukaine tugicokereria no nguthi na mbere na go tambura reme mitambo irona muruga mitambo-ini muno arakinjira Ngeithia Lois Mwangi na Mwangi the teacher na wengine anasema ni wasalimie wote etagwo muruga asante sana na kiugo kiu ni kirathime na kiugo kiu ni kiega ndugikari ora hau tucokererie tuthiete ndagika 5-2 tucoke oro haha Kameme TV muthingi wa ruriri Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. hihi no wende kugura forklift ona kana generator. Media Max Network Limited neturagweta wigirire bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place Kijambe Street 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthingi wa ruriri. Thank you. Mwiroreri wa Kameme ni ithuaya ni twacokereria ni ithaa ria keri ritwi na Bishop
Freshia aratuhe kiugo kia Ngai no wega rwimbo ru he mundu wa njira twina ibungo igiri riu wakorwo wahura o riu wahura tugithie break nigetha nake Bishop athi na mbere na kiugo. Kwa Mwathani, tukae
nä rwä mbo rwega må no tå gakorwo na ihinda rĩega tũkĩananĩria na mũhonokia na nä rwä mbo rwakaga ngoro nyingĩ cia andũ nĩ wega kũgocaga Ngai kũmwĩra ciugo ta icio nĩ tondũ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ mũthenya ona ũmwe agatũtiganĩria twatũra tũmũgocaga ona gũkũ gwitũ gwa kũrĩ nĩ tugaga atĩ ndatũra ngũgocaga ndũkandiga kwa ngoma ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua ndatũra ngũgocaga ndũkandiga kwa ngoma ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua ũguo nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie ũguo ngocaga Ngai haha ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra ndũngane na mũtino ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra ndũngane na maũru ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra ndũngane na ũhoro wa gũkua ona we wĩroragĩra tabarĩra ĩno ũguo noguo ingĩkũrathĩra wega-inĩ wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgatũngana na roho wa gũkua ndũrĩ hĩndĩ ũgatũngana na ũru o wothe nĩ tondũ wa kwenda tabarĩra ĩno gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na aikaria kũrĩa Kayole Junction ndĩmũririkanie mũthenya wa kuma Friday mũthenya Friday Saturday na Sunday tũgũkorwo na crusade nene mũno hau aikaria kũrĩa Kayole Junction kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Apostle Tabi Njoroge twarĩ nake mũthenya wa Friday haha na akĩria ciugo njega mũno cia Evil Altar ciugo cia bata mũno na agĩtwĩra crusade ĩyo nĩ ya gũkũra na akiuga wega crusade ya gũkũra wendetagia mũhothi kĩrĩa ekaga nĩ kũrathima andũ acio mokire crusade ũguo we woka crusade ĩyo ũkainũka na gacukari wakũinũka na kamũtu wakũinũka na kaũndũ kega nĩ ũkainũka na kĩgoco tondũ ithuĩ Martin wa Janet na bandi ĩno tũgakorwo kũu kwambĩrĩria Friday o nginya Sunday na Sunday tũgagũkorwo mĩtambo ĩno ĩrĩ o hau tumemerekie mwe kwemwe tuthii na mbere na crusade nginya hwaini uguo muikari wa Kayole Junction Rwai Kayole Sociani Kayole Soweto Kayole Mairisaba Saika Siraga Mihang'o matura mau mothe muwi na hii ni urathikiriria Kameme kana ni uroragera Kameme tugakorwo hau live uguo goka na ungeithie woka utugeithie woka tugoce twi hamwe uguo niguo twaku request muthenya wa kuma Friday na Saturday na Sunday niguo tukarikia crusade thina mbere na gutwirorera no thina mbere na gutwenda na nitukenaga muno ona inyu ahunjia aria munyitagirira tabarira ino na gutwita kwanyu hindi muratwita kwanyu hindi yo mukoragwo mukenyitirira tabarira ino ni tondu mucokaga mihuko nietha mukarihira mitambo ino guka kwanyu mugeta band teno igoka ikarathima andu matura-ini na mugacoka muhuko mukarathima andu aya Ngai tu amurathimage na mwikage maundu mega muno ma kirathimo last week turari kure gwitagwo Githurai 45 na turakona crusade nene muno ire rambiririe Thursday igithii nginya Sunday kwa Apostle cia Njenga na gukorwo kwina irathimo nyingi muno andu makihonoka na tugikura andu kombo-ini muno na kigoco iko gikinene muno na wega wa Ngai ukionekana kuria Githurai na March kana mweri wa 3 no turacoka hau ni ngumumenyithia date ira tugucoka hau nigetha tuthii na mbere to murari quest maire tucoke ringi Githurai na ni turakenirio muno ni inyu uguo wega wa Ngai ndugikare hamwe na inyu thank you Bishop Freshia yes tuthii na mbere na kiugo kia Ngai niguo yes kiugo kia Ngai amen kiugo kia Ngai kiuga atiriri yes kiugo point number 2 kiugo kia Ngai kiheanaga utheri na mwerekera yes agikorwo ni tukwenda utheri na mwerekera no tukorirwo na kiugo kia Ngai Psalms 119:105 kana Thaburi 119 na 105 kiugo giaku ni tawa wa kumurikira ni utheri uria umurikagira agikorwo ni tukwenda kugia na utheri ni tukwenda kugia na mwerekera na kumurikirwo ni Ngai no mwaka tugie na kiugo kia Ngai thiini witu agikorwo ni tukwenda guthiaga utukona tutihigwo no mwaka tugie na uhoro wa kiugo kia Ngai thiini witu agikorwo ni tukwenda gwika maundu mahitu na marongeririe no mwaka tugie na kiugo kia Ngai thiini witu menyithagia Ngai mibango yaku na mo maundu maku ni marithiaga wega ni tondu wamenya kiugo kia Ngai ni urimenyaga ati Ngai witu niwe kiambiririe kia maundu mothe na niwe ukoragwo ri kirikiriro koguo Ngai witu arotwika utheri waku we ugithi na mbere na kwimenyera kiugo kia Ngai rekagiriria Proverbs 3:6 rekagiriria mwathani maundu maku mothe nake ni ari kuranga
nere kurungagireria njira ciaku murata wa mwathani hindi ria warekereria Ngai maundu maku ni tondu kiugo kia Ngai riria wina kiugo kia Ngai ni urihotaga kurekereria Ngai maundu maku tiga gutagwo ni maundu murata wa mwathani rekereria Ngai ucio mumbi wa thĩ na iguru murekagireria maundu maku ni kuma riria ndamenyire thiri ni kurekereria Ngai maundu makwa ni gutiri undu ndangaga hindi ria ndamenyire ati Ngai niwe ukoragwo ri mwene indo ciothe niguo ndamenyire kurekagireria Ngai maundu makwa maundu gwitwo Ngai arire Musa ati wetagwo nduire toria turaga koguo Ngai ndacenjagia na mahinda wemenya kiugo kia Ngai wamenya kiugo kia Ngai hindi ria maundu magukora marito ni urimenyaga mwathani ndegucenjio ni situation iwe gukorete rekereria Ngai maundu maku nake ni egutwika wa gugwathira njira yaku ni egutwika wa gukuonereria njira thiini wa ritwa ria Jesu point iwengi the word of God protects you kiugo kia Ngai nigikugitagira mwathani agocwo hindi ria wina kiugo kia Ngai nigikaraga Ngai ni ikaraga hamwe nawe na ndari hindi agutiganagiria kiugo kia Ngai hindi ria githiini waku ni umenyaga ona koronda ingira mwakine Ngai ucio ni egukana ni ekuhonokia kiugo kia Ngai hindi ria wina kio thiini waku ni ukumenya ati Daudi ni augire ati kuma riria ndari munyinyi o nginya riu ndi mukuru ndire ndona mbeu ya mundu mwihoki Ngai atiganeirio kana mbeu yake ikihoya irio barabara-ini hindi ria wina kiugo kia Ngai ni urihotaga kumenya ati Ngai witu ni ari guteithagia maundu-ini me mothe itikira kugia na kiugo kia Ngai thiini waku hindi ria wina kiugo kia Ngai hindi ria warwara ni urimenyaga Ngai niwe uteithio witu niwe ukaga na agatuhonia hindi ria wina kiugo kia Ngai hindi ria wira wa futu ni urimenyaga atiriri ati Ngai niwe muheani wa wira gia na kiugo kia Ngai thiini waku undu ria wina kiugo kia Ngai akirite ciugo cia andu aya nge ciothe twanerwo maundu maingi twanaigua maundu maingi no kiugo kiria ki muoyo ni kiugo kia Ngai murata wa mwathani Matthew 4:4 nake Jesu akimucokeria atiriri mandiko maugite atiriri irio cingitoria mundu muoyo indi no atorio ni kiugo o giothe kiria kiumite kanua ka Ngai ti kiria kiumite kanua ka gavana wa hanyu ti kiria kiumite thiini wa kanua ka MCA wa hanyu ti kiria kiumite kanua-ini ka mutongoria o wothe no ni kiugo kiria kiumite kanua ka Ngai kiugo kiu no kio kingigutoria muoyo murata wakwa thiini wa ritwa ria Jesu wimenyerie kwihoka Ngai tiga kwihoka andu na kiu nikio kigite na thina ona nikio kiratuma muthamaki arumwo tondu ni twihokete andu muno tiga kwihoka Ngai tiga kwihoka mundu ona wa itora we wimenyerie kwihoka kiugo kia Ngai hindi ria wehoka kiugo kia Ngai ndugaconoka gutiri hindi ugaconoka ungikehoka Ngai umuthi no mwihokere maundu manene rucio tondu ni wehoka Ngai ucio ndagaguconora muthenya wa umuthi tukuonaga uhoro wa Elijah hindi ria thireka kuruta igongona ti ati Ngai mwaki wagwatire nigetha Elijah egocithie kana nigetha Elijah agocwo kiria giatumire Ngai acokie igongona ria Elijah na njira ya mwaki nigetha ritwa riake rigocwo murata wakwa na murata wa mwathani Ngai no wegocithie nawe we umwihokete gutiramakania umwihokete nginya ku no wihoke kiugo kia Ngai giguturia muoyo Ephesians 6:17b nakio kiugo kia Ngai gitwike ruhiu rwa njora mwathani agocwo amen kiugo kia Ngai urogitua ruhiu rwa njora urothiaga na kiugo kia Ngai hindi ciothe hindi ria yothe uratura wetura ukuite kiugo kia Ngai ona we ndungata ya Ngai we hau we wihokage o kiugo kia Ngai ndukanatige kiugo kia Ngai na mati ni unjitekerie jaririe mundu uyu urethona giti kiu aretha tiga guthie gwetha giti kwa Ngai cia mihianano Ngai cio stire hinya
ngai cio gutire ndo cingigwikira ni ndakurehera ndomereri ya ngai muthenya wa umuthi rongoria ngai no coke wa rongoria ngai wona giti kiu na uthikiririe na wathikiririe muthenya mo ni ukandirikana umenye ati thombe imwe thombe yo thamaki ndituraga mutu amwe tene na tene ni kuri na hindi gakinya thombe umigethi mwathani agocwo koguo haria ngai egukuiga ni akuige na wikare na kiugo giake tondu mwathani ucio wehoka no akuruta revo-ini yo rendaga agutware revo ingi na nginya no tukionete andu makihagurwo we itikia ngai na ndire na mundu specific ndirariria mundu wothe wi haha na ndirenda ngai amukirie gikiro kiu kingi ni ndoka na ndomereri ya mwathani we wihoke ngai tiga guthii gucera nyumba citiganite wihoke ngai miti yo tureranire ati miti yo yothe ikoragwo yumbitwo ni ngai wihoke ngai no mumathie na wona hau urenda ndukaekwehera to thumbi ndituraga mutu umwe tene na tene Saul waga gwathikira ngai Saul tutikiuga ti ngai wa muthurite onongoro ngai ni erire Samueli ati andu aya tinie marega ni tiwe marega matungatire kana mathamakire ni nie marega no hena undu umwe mundu ucio ni ngai wa muonire ti mundu wa muikaririe gite kiu no riria kinyire hau akiambia gutuika mundu wa kwiyatha tiga gutuika agikiambia gutuika mundu wa guthguthi na njira ciake ngai yake mweheria na akira mundu gwitwo Samuel tiga kuririra mundu uyu ni ndimuregete mwathani agocwo no korwo ni ikarire na ngai wega ngai ndangiamuregire tu ikarania na ngai wega wabici yo hetwo kwina andu aingi athomu gugukira hau wigitwo ni ngai ukuigite kwina andu aingi kwina andu angi nginya mena githomo kia iguru muno kwina andu aingi moi maundu gugukira rwimbo ru ngai akuhete kwina andu aingi mena thauti njega muno gugukira we ndukaine rwimbo rumwe uhane riu ni watiganiria ngai no ambia gwika maundu maku we turie kiugo mugambo ucio waiguire ria mbere uturie na wona waturia kiugo kia ngai ngai ni egugukinyaniria na murango umwe riri ukahingo ngai ni egukanania kahingura murango ungi tura kwa ngai haria hothi uri ndukaneone to riria mundu ambia kwiyona mundu ucio noguo ngai amuheragira turia ngai mundu ria wina kiugo kia ngai thiini wake mundu ucio ndekaga maundu na njira ciake mundu ucio ekaga maundu amabacira na ndenda guthikiriria undu marauga ndendaga guthikiriria athikagiririo kiria gwite kia mbere kiu nikio afuataga fuata ngai na wona wafuata ngai witu ndaga guconorithia angikorwo ni munabii utumirwo ni ngai